Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ino ni Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mokirirerie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru amũciarire mũtuĩke a ithe ũmwe, na mũtuĩke a nyina ũmwe, na mũhĩrĩga ũmwe, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Thiagai mũiyũirwo nĩ tha, mũkĩmenyagĩrĩra mathani ma Jehova Ngai nĩmo muoyo wanyu, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Gĩai thayũ mwĩrĩgĩrĩire muoyo ũrĩa ũtagathira, na gĩkeno kĩrĩa mũigĩirwo mũciĩ wa matu-inĩ, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Ngeranĩire muoyo wa ma, nĩkĩo kĩheo gĩake kĩrĩa gĩkaheo arĩa atheru mũciĩ wa matu-inĩ, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru atonya ngoro, ahenjaga ciĩga, agatharia nyũmba ya tene, agake ngĩ njerũ, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Twetereire wĩra wa Roho kirie gũthira, tũgatindĩrĩre waigua kĩũria, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ, Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Thũkie ngũmwĩra nĩguo, hĩndĩ Ngai akagaya ruo, arĩa atheru tũkĩgaya muoyo, na thũmbĩ ya muoyo ĩtabuthaga, tũgatindĩrĩre waigua kĩũria.
ikaginye muciĩ wa igũrũ ndĩna gĩkeno ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie ũgukua mama matu-inĩ igũrũ gũtirĩ kĩeha kana maithori Jerusalemu mũciĩ mũthaka nĩkuo ngatũũra na ndĩmuonage ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie nawe tũraga wĩ mwĩhokeku na nĩũkaheo taji ya muoyo ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie niĩ nĩngwĩyũria nĩngakinya bũrũri ũrĩa njĩrĩgagĩrĩra nyume bũrũri ũyũ wa maithori thiĩ kũrĩa gũtarĩ na maithori ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie Kinene ĩrĩa ndũraga njĩrĩgĩrĩire nĩ muoyo ũrĩa wa tene na tene na nĩngaheo ndakinya igũrũ ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie akinya igũrũ nĩngahurũka na kũu ngatũũra na gĩkeno twĩna arata arĩa angĩ mambatire tũtũũre mĩaka ĩtarĩ mũthia ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie mũtigetigĩre ona mwathĩnio mũtikamake twakinya igũrũ nĩtũkarĩhwo mbara iria ciothe twanahũrana ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Nĩ mahoya-inĩ ma rũcinĩ na Bishop John Githire. Ririkana mũthuri ũyũ, mũtumia ũyũ, mwanake mũirĩtu ona ciana nyinyi. Ngai ndarĩ thĩna. As long as we mũrata wake
Jesu Kristo egũgũcerera nginya kaburi-inĩ ona rĩrĩa ũkuĩte. Ndiũ kana nĩ ũramenya Ngai arorete kuohora rũrĩmĩ rwaku na harĩa hatigarĩrĩire nĩ mĩario ĩno ya wanaria mĩario mĩũru. O mũthenya wa Jumatatũ nginya Gatano kwambĩrĩria thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara thĩinĩ wa Theophilus TV. Mũrata wa Ngai nĩ Bishop John Githiri, mahoya-inĩ ma rũcinĩ o mũthenya Monday nginya Friday. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ wĩho na wĩna thayũ wa Ngai na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Ngai na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai, na nĩ ndatinda wega menyereirwo nĩ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngakena nĩ kũmenya thayũ na gĩkeno iheanagwo nĩ Ngai. We kũrĩa watinda atĩa, kũrĩa ũrĩ ũikarĩte atĩa, nĩ ũmenyereirwo nĩ Mwathani. Ngai witũ amũrathime mũno na amwĩke wega. We karibu sana thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai, na twĩ haha nĩgetha tũtungate niĩ hamwe nawe ũtungata ũrĩa tũhetwo nĩ Ngai, na hinya ũrĩa tũhetwo nĩ Ngai tũmũgocithie naguo na tũmũtĩithie naguo. Tũrĩ mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ thĩinĩ wa Theophilus TV, na wĩ karibu sana o kũrĩa ũrĩ, arĩa marĩ mwena-inĩ wa YouTube, arĩa marĩ mwena-inĩ wa Facebook, arĩa marĩ mwena-inĩ wa Theophilus TV, kũndũ gũtiganĩte. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amũtoranĩrie. Mwĩ karibu sana nĩgetha tũthiĩ na mbere na ũrĩa Ngai witũ atũharĩrĩirie kũgerera roho-inĩ mũtheru wa Ngai. Na Ngai witũ nĩ njũĩ nĩ egwĩka maũndũ manene, nĩ egũtũma tũmenye, tũtaũkwo, tũigue, tũmanĩrĩrie mũndũ na ũrĩa ũngĩ, twĩkĩrane hinya, nĩ tondũ thĩ ĩno nĩ nditũ, na ũngĩaga mũndũ mũgũtwarana rũgendo-inĩ, mũndũ mũkũmanĩrĩria, no kũritũhe mũno. Ũguo tũkũingĩra mahoya-inĩ nĩgetha tũthiĩ na mbere na ũtungata witũ wa hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Rekei tũhoe. Ngai, tondũ nĩ ũrĩ tha nyingĩ ona nĩ ũrĩ ũtugi mũingĩ, ndagũtĩĩa mũno na ndakwambararia mũno nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe ona kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa kiumia kĩu kĩrĩkĩtie gũthira, nĩ ũkoretwo twaranĩte na ithuĩ ũtungata-inĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ. Nĩ ũkoretwo tũmenyereire no tũhotanĩire, na ũgatũma tũigue na tũmenye na tũtaũkwo nĩ maũndũ maingĩ. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ngai, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti, nĩ ũtũhete ihinda rĩngĩ rĩa gũkorwo tũrĩ mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ. Ngumo na ũgooci nĩ ciaku. Nĩ twagũcokeria ngatho mũrĩithi mwega, nĩ twakwambararia we Jesu kĩgongona gĩtheru, nĩ tondũ we nĩwe watwĩhokera ihinda rĩrĩ na ndagĩka-inĩ ĩno. Tũkorwo tũrĩ ũtungata-inĩ ũyũ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ, tũkĩambĩrĩria wambanĩrĩrie na ithuĩ na tũgĩtungata wĩtĩkĩre gũkorwo wĩ Ngai witũ. Jesu mũthamaki wa thamaki, thamakĩra ngoro citũ na meciria maitũ, thamakĩra mĩĩrĩ ĩno itũ. Tũrũwĩrĩre kũrĩ ũru wothe ũrĩa ũharĩrĩirio nĩ Saitani, tũrũwĩrĩre kũrĩ mbara ciothe iria iharĩrĩirio nĩ ndaimono. Tũhotanĩre Ngai, no tũhithe handũ tũtangĩkinyĩrĩka nĩ thũ, nĩ tondũ thũ citũ iracerania na ithuĩ mũthenya na ũtukũ. Tũhithe nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti handũ tũtangĩkinyĩrĩka. Tũhithe nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti handũ tũtangĩonekana. Garũrania mĩthiĩre ya thũ citũ itigatũkinyĩrĩre na kũrĩa tũrĩ, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesu kĩgongona gĩtheru. We ũhithaga andũ aku, tũhithe. Arĩa tũrĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na arĩa tũrĩ thĩinĩ wa mabũrũri ma nanja, tũhithe. Tũtigithũkanie Ngai kĩgongona kĩa mana premature death. Tũtigithũkanie na kĩnyarirĩko kĩrĩa kĩrĩ kuo thĩinĩ wa mũhuro wa riũa.
tutigithukanie na mbara ciothe cia Saitani nĩ tondũ wĩ hakuhĩ kũgĩra kanitha waku. Jesu kĩgongona gĩtheru ithuĩ nĩ tũkwĩrirĩirie mũno na tũgakwenda mũno, na tũgatua matua mega na marũmu ma gũkwambararia na gũgũtũgĩria nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ, we wĩ Ngai mwĩhoko witũ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Twĩiga moko-inĩ maku tũgĩkwĩra nĩ thengio nĩ tondũ wa ũgitĩri na ũmenyereri waku. Twagũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩ tũmenyereire kiumia kĩu kĩrĩkĩtie gũthira, tũgetĩkia ona gĩkĩ kiumia nĩ ũgũtũgitĩra na ũgitĩri waku Mwathani, handũ tũtangĩkinyĩrĩka nĩ Saitani, handũ tũtangĩkinyĩrĩka nĩ arĩa monohaga mĩĩrĩ na arĩa monohaga ngoro cia andũ, tũtingĩkinyĩrĩka nĩ arĩa maitaga thakame na arĩa moraganaga, arĩa mabangaga kũũraga andũ aku Mwathani na arĩa mabangaga kũnina wĩra waku. Jehova, matingĩtuana na matingĩtũkinyĩra nĩ tondũ wa ũnene waku. Twahoya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũtũiguĩrĩre tha na wĩtĩkĩre gũtũririkana nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi aya tũgomanĩte ũtungata-inĩ ũyũ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Na Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ndaria ũtugi waku igũrũ rĩao, ndaria wĩhokeku waku igũrũ rĩao. Tũhithe ũtũrũwĩrĩre na ũtũhotanĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya Mwathani. Tũtigithũkanie na ũru wothe wa ndaimono na mĩbango yothe ya Saitani. Jehova, gitĩra andũ arĩa ũthurĩte na ũkamũra. Gitĩra andũ arĩa Ngai kĩgongona kĩama marakũrongoria na manaroho. Tũgitĩre nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa ũtugi waku. Ndaria kĩrathimo kũrĩ arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya na arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa mabũrũri ma nanja. Matungate nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Tungata andũ aku no mateithie na ũteithio wa matu-inĩ. Ũtũgitĩre na ũgitĩri wa matu-inĩ. Tũteithie na ũteithio ũrĩa umanaga na kũrĩ we Ngai kĩgongona kĩama ũrĩa ũtangĩkinyĩrĩka nĩ Saitani. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. We nĩwe Ngai witũ na nĩwe mwĩhokeku na nĩwe mũtugi. Nĩ twakwambararia mũthamaki wa thamaki. Tũkĩambĩrĩria ũtungata wa kiumia gĩkĩ twĩ moko-inĩ maku. Nĩ tũkwenda kũrutwo nĩwe, nĩ tũkwenda gũthomithio nĩwe, nĩ tũkwenda ũtugi waku Jesu kĩgongona gĩtheru. Tũhe Roho Mũtheru wa Ngai atũtongorie na atũrute na atũthomithie maũndũ mothe nĩ tondũ nĩ arĩ ũhoti mũingĩ, na maũndũ marĩa tũkũmenya tũtaũkwo nĩmo. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ tũteithie kũgarũrũka nĩgetha tũikare ũrĩa kiugo gĩaku kĩhana. We wĩ Ngai witũ na wĩ gĩkeno gitũ, maũndũ mothe mahotekekaga nĩ tondũ waku, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Jehovah the hota yore hinya moige. Hallelujah. Negeretie nenemeto, negeretie nenemeto, negeretie nenemeto. Monene waita niwe ndehokera, negeretie nenemeto, negeretie nenemeto, negeretie nenemeto. Monene waita niwe ndehokera. Kiroiga gutire muti wa bara uthondeketwo igũrũ rĩakwa ũkahotana mbũrũ ibara ndũĩra mbareno. Okay.
njĩra ĩmwe ũgacihurunja na njĩra mũgwanja mũnene wa ita nĩwe ndehokera Sihora igasikimanero nendumanene munene waita niwe ndehokera Ino ni Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ni mahoya-inĩ ma rũcinĩ na Bishop John Githiri. Ririkana muthuri uyu mutumia uyu mwanake muiritu ona ciana nyinyi. Ngai ndarĩ thĩna. As long as we murata wake, Jesu Kristo egũgũcerera nginya kaburi-inĩ ona rĩrĩa ũkuĩte. Ndiũ kana nĩ ũramenya Ngai arorete kuohora rũrĩmĩ rwaku na harĩa hatigarĩrĩire nĩ mĩario ĩno ya wanaria mĩario mĩũru. O mũthenya wa Jumatatũ nginya Gatano kwambĩrĩria thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara thĩinĩ wa Theophilus TV, Murata wa Ngai. Nĩ Bishop John Githiri, mahoya-inĩ ma rũcinĩ o mũthenya Monday nginya Friday. Hallelujah. Mwathani arogocwo muno. Ngai witũ amũrathime muno muno na amwĩke wega, na Ngai witũ amũtoranĩrie muno maũndũ-inĩ mothe, na wega no tugi wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu, thayũ na gĩkeno itorane hamwe na inyuĩ. Nĩ ndakena nĩ kũmuona na kũmenya mwĩna thayũ na hinya wa Ngai, na kũmenya mwĩna thayũ na kwĩrĩgĩrĩra Ngai, na ngamenya Ngai witũ nĩ mũtugi maũndũ-inĩ mothe, na ngamenya Ngai witũ ndacenjagia ona kana akagarũrũka.
Wikendi itu irarĩ njega, yakwa ĩrarĩ njega, yaku nĩyo itoĩ ũrĩa ĩrahanaga. Bwana asifiwe sana. Yakwa ĩrarĩ njega mũno na ĩna hinya wa Ngai na ĩna thayũ wa Ngai, na ngakenio nĩ Ngai nĩ tondũ wa harĩa tũrutĩte niĩ nawe. Hena harĩa Ngai atũrutĩte na hena haha Ngai witũ atũkinyĩtie, no ririkane kwĩna harĩa Ngai witũ atwerekeirie. Bwana asifiwe sana. Ndũkaigue wĩna stress ciondo na ndũkaigue wĩna thĩna wondũ. Mwene thayũ nĩ Ngai ũyũ tũramathia na twĩ wabici-inĩ yake. Na rĩu wĩ wabici-inĩ ya mũndũ rĩ, no nginya agũthikĩrĩrie, tondũ nĩ ũingĩrire wabici thĩiniĩ. Na rĩu twĩ wabici thĩiniĩ, kwanja kũrĩa kwa VIP. Bwana asifiwe sana. Na no nginya tũthikĩrĩrio nĩ ũrĩa ũrĩ hinya. Mathaithana maku Ngai witũ nĩ amaiguĩte, mahoya maku Ngai witũ nĩ amaiguĩte. Na ti andũ aingĩ thĩiniĩ wanyu matarĩ acokerie mahoya. Ti andũ aingĩ tũtarĩ acokerie mahoya. Ũngĩtara kuma harĩa twambanĩrĩirie na nginya hau tũkinyĩte, nĩ njũĩ nĩ wonete Ngai. Wĩna ũndũ ũngĩruta ũira naguo, uge nĩ nyonete Ngai kuma rĩrĩa Ngai anyitithanĩrie na kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus. Ngai witũ nĩ mũtugi na nĩ mwĩhokeku, tondũ nĩ ngwenda Ngai atũtongorie, na nĩ kũrĩ na maũndũ tũgũkorwo tũgĩkanja na tũkĩregana namo na tũmarutĩre igongona ma 2022. Noguo nĩguo ithuĩ tũrũgamaga. Nĩ twendaga, tondũ andũ othe mateng'eraga 31st. Laini ĩkoragwo ĩnene ya kuoya mabataro mũno. Bwana asifiwe sana. Already ithuĩ nĩ tũrĩkĩtie maũndũ marĩa twĩrĩte Ngai. Mwaka ũrĩa ũngĩ mwathanire nĩ tũkwenda ona na nĩ tũkwenda andũ aya makuone na makũmenye na magũtaũkwo. Na kũrĩkĩrĩria ũndũ ũcio tũkarĩkĩrĩria mweri 3 kũrĩa Kawangware. Tũtietagĩrĩra prophecy ya 31st, tondũ Ngai witũ ndahithaga andũ ake ndundu. Ndaragio hĩndĩ ĩyo 31. Ngai aragia tene na Ngai aguragia maũndũ tene. Ũguo nĩ tũprepareaga kanitha wa Ngai ũrĩa Ngai athurĩte na akamũra ihinda ta rĩrĩ, nĩ tondũ wa mũthenya ta wa Friday. Na mũthenya ũcio nĩ ũkoragwo wĩ witũ wa igongona inene, itegũtinda ngĩtangatha maũndũ maingĩ, tondũ na thĩiniĩ wa thĩ ya kĩroho no gũkoragwo na tũrĩa nĩme tũnogaga nĩ kwambata irĩma-inĩ, twetagĩrĩra twambatĩrwo. No gũkoragwo na andũ metagĩrĩra maigue ũrĩa Ngai aroiga moige guo, tondũ nĩ moĩ mũtihĩtagia. No ndũkanamakio nĩ andũ a gĩthemba kĩu, tondũ nĩ marĩtio ũhoro wao nĩ Isaia na Jeremia, ũhoro wa andũ arĩa maiyagĩra ũnabii. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua-tha. Ũguo ngenda gũkũririkania mweri 3 Friday, arĩa marĩ kũraihu na arĩa marĩ gũkuhĩ. Kiumia gĩkĩ nĩ kiumia gĩa gũikara andũ meiguĩte, na ndoiga andũ meiguĩte rĩ, andũ nĩ agima. Bwana asifiwe sana. Ũngĩhota kuoya mathaa maku 24 ũikare wĩiguĩte, ũndũ ũcio nĩ ũkoragwo wĩ mwega mũno.
na nitugukorwo tugithaitha Ngai na tukihoya Ngai tondu maundu maria maingi Ngai aguũrĩtie ni aguũrĩtie, maundu maingi maria Ngai onanitie ni onanitie, mangi maritu, mangi mari thithi, mangi mari ruo, no Ngai ni Ngai. Ona riria wikarite uguo wi wiki ri, ta hoyagira ukingwetaga na ritwa, tiga kunjorota uga Ngai ririkana ndungata ĩno, njĩtagwo John Gĩthire wa Nding'ũri. Ona ndũgatinde ũkĩhũthĩra Nding'ũri, hũthĩra ritwa John Gĩthire. Ngai witũ nĩ tondũ nĩ mũtugi. Nĩngenetio nĩ hinya wa Ngai, na Ngai ndarĩ arahitha ũndũ ndundu, na Ngai ona we ndegũkũhitha ndundu, na Ngai ndekwaga kwaria na andũ arĩa marĩ ake, na andũ arĩa maramũrongoria na mana roho. Ũguo Ngai nĩ egũtũteithia tondu ithuĩ already wĩra witũ nĩ tũrutĩte. Wĩra wakwa ta mũthĩnjĩri nĩ ndutĩte. Mũthenya wa mweri 3 nĩ confirmation, na nĩ tũĩ kũrĩa Ngai witũ atũgeragia, na rĩrĩa Ngai witũ aheire revelation ĩno ya kũhoyaga mbere, andũ matiataũkagwo na matianyitaga nĩ atĩa ndĩroiga. Marigaga ũyũ nake arũgaga mbere ya ndarama, tondu ithuĩ mweri 31 ũkoragwo arĩ mweri wa gũcokia ngatho, mũthenya wa gũcokia ngatho, nĩ tondũ wa Ngai kũigua mahoya maitũ na gũtũhotanĩra. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ũguo mũthenya wa Friday nĩ mũthenya wa igongona, na ti igongona rĩrĩa rĩthiagwo moko matheri. Nĩ tũkoragwo na ũtana na wĩheani ũrĩa Ngai witũ angĩgũteithia. Niwe ũĩ ũndũ ũrĩa ũgunĩkĩte naguo, niwe ũĩ ũndũ ũrĩa ũteithĩkĩte naguo, na niwe ũĩ ũngĩambararia Ngai waku atĩa, na niwe ũĩ level ĩrĩa Ngai akũigĩte na harĩa akũigĩte. Na igongona rĩrĩ rĩa ngatho nĩ rĩkoragwo rĩ na impact nene mũno, tondũ nĩrĩo rĩgũkorwo rĩgĩtũtindĩka nginya mwaka wa 2022. Ngai witũ nĩ egũtũhotanĩra. Ũguo ũngĩhota, nĩ tũkenaga nĩ arĩa marĩ na andũ ao gũkũ Kenya nao marĩ mabũrũri ma nanja, magatũma andũ ao thiĩ ũtũrũgamĩrĩre. Ũndũ ũcio nĩ wĩkĩraga ngoro yakwa hinya mũno, tondũ nĩ ũmenyaga mũndũ ũgwĩtwo Loti ahonokirio hamwe na nyũmba yake, Nuhu ahonokirio hamwe na nyũmba yake. Ũguo hena mũndũ ũkũrũgamĩrĩire, ũndũ ũcio nĩ ũkoragwo wĩ mwega na wĩ mwagĩrĩru. Nĩ ngorire andũ morĩtie ciũria nyingĩ mũno cia ũhoro wĩgiĩ project, kũhoera project iria twĩ nacio, na ndakora andũ nĩ morĩtie ciũria nyingĩ mũno, na ingĩ ciĩna tha. Bwana asifiwe sana. He mũtumia ũnjũririe atĩrĩrĩ, na Ngai akũririkana na akũhotanĩre. Ambĩrĩirie project yarĩ ya mirioni 5. Project yo yenyewe yarĩ ya mirioni 5, agĩtara na agĩka maũndũ marĩa mothe endaga. No ũmũthĩ ũyũ project ĩyo nĩ imũrĩte mbeca nyingĩ mũno, nĩ imũrĩte over 15 million. Na tondũ ndarĩ gũkuhĩ, ekũraihu, ndaigua ndahatĩrĩrĩka mũno, na ndaigua ndaga thayũ, tondũ ũici wĩ mĩciĩ-inĩ kwanyu, ũici wĩ na your brothers,
na your sisters, your parents. Rĩu ũndũ ũrĩa ũhatĩrĩirie nĩ tondũ mũndũ ũrĩa ũrarĩ na project ĩyo nĩ baba wao mũciari. Na akĩũrio nĩ nyina atĩrĩrĩ, wariganĩrwo nĩ thoguo? Okay, na ũhoro gĩgĩkinya ha. No tũkĩaririe maũndũ maingĩ ũrĩa tũkĩaririe, no nĩ tũkũhoya Ngai mũno indo citũ itige kũhurunjũka na project citũ citige gũthata. He handũ hakinyire Paulo akĩhĩta akiuga andũ aya matikora, no marikabu ici nĩ ikora. Na gĩtũmi kĩa ũndũ ũcio nĩ tondũ rũgendo rũu nĩ rwaritũhĩtio nĩ Saitani. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ mũretha indo na mathĩna maingĩ. Nĩ mũretha mbeca na ruo rũnene. Aingĩ anyu na mũraraga mũtarĩ toro, mũkomaga mũrũgamĩte. Nĩ njũĩ mwana nyararo na mwana nyũrũrio. Kaĩ arĩa mathire gwĩka atĩa? Ithe ndiguaga mwarie mũrĩmo, ithe ndigua mũrie mũrĩmo. Nĩ njũĩ na mwana era ũciugo nditũ. No ndũgakue ngoro na ndũkorwo nĩ hinya na ndũkaigue wĩna thĩna. Tũkĩrĩkĩrĩria igongona rĩa mweri 3, mwaka ũkiuga nĩ ũkomanĩre kũrĩ ũrĩa Ngai egũkorwo ĩkĩte na moko macio maku, tondũ nĩ Ngai. Andũ nĩ marĩtie mũno, ndieciragia ũhoro ũcio nĩ ũkũgĩa na impact wa project, ndiecirĩtie, no andũ nĩ magereire maũndũ-inĩ magĩ-complain, na angĩ magagĩkorwo magĩgĩcokia ngatho nĩ tondũ wa gũkorwo nĩ maigua ũndũ ũcio matambĩrĩirie project. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ harĩ mũirĩtu ũnjĩrire nĩ arakarire mũno na akĩgũtha mami wao na thaburia. Athũkũmĩte mĩaka 2 sana our brothers, our sisters arĩa makoragwo na gũkũ mabũrũri ma Arabu nĩ mabiũbiũ nĩ mageragĩra ruo-inĩ, na ũkĩte ũgakora atĩ woigĩte ũgũrĩrwo ngũkũ ndwagũrĩirwo, woigĩte ũgũrĩrwo mbũri ndwagũrĩirwo, woigĩte ũgũrĩrwo kea narĩ kaigana rĩa 50 na ndwagũrĩirwo. Ũndũ ũcio nĩ ũturaga mũndũ. Rĩu kũnjĩraga okire agĩkora mbeca ciake aneanĩte 1.2 na ciarĩ cia project ya mũgũnda. Nyina amwĩrire nĩ ngũrĩte mũgũnda na nĩ ngũigĩire. Rĩrĩa akinyire oria nyina ũhoro wa mũgũnda na mbeca na maratathi, akĩmũria kana we nĩ bengi yake. Niĩ rĩu wanduire bengi yaku. Akĩhiũkĩrwo nĩ itua rĩa kũhiũkĩrwo, na tiwega mũhiũkagĩrwo andũ a Ngai mũririkanage tũrĩ ahonoku. Akĩoya gĩbũyũ gĩa cai akĩgũtha nyina gĩgĩatũka. Na akĩmwĩra mami ndigũtigithĩirie, reke thiĩ njũke. We nĩ akorire cioneka 900,000, ndinakiuga mũkĩrũwe. Na ndinoiga mũkĩhũra naĩ. No nĩ wega andũ mehokeke, no ririkane mwana ũcio nĩ waku. Rĩrĩa arakwĩhokera ciringi nĩ wĩhokete. Agĩkĩmwĩra niĩ nĩ gũkomba ndakomba, oya mbeca ciaku, no nawe ndũkanandue.
no kaguthwo uguo wa ngutha riu ri hoima bata wake wa maundu maya mothe kotangira mundu amba uhuruke mbeca ciaku ciho no ni huthirite 100,000 ni nguigire 900 kana ni nguigire ciringi 10,000 icio ingi njikite ona nona hoima bata wake nginya na wakuruma mwana uyu riu ena thina no ni tukiaritie na ga make sure ni twaria nginya na muciari ucio tondu ndiri ndungi ingigika no nginya ndigirire ni kwarugama guothe na tondu me muoyo we riri the better Ngai witu ni mwihokeku gitingitwo kirumi gio turika tondu maandiko muigite mundu wa gukagutha ithe kana nyina arokua gutira makania kana ni uturika kana niki kiugo kia Ngai ni kiugo kia Ngai na gitigarurukaga. Bwana asifiwe sana. Na ni wega ni tondu ni turathie tukirutaga ari na ari ithe witu ndacoka na thutha hanini ni tondu wa muthenya twakorirwo tukihoera uhoro wa project ugakoraga indo cia kwiria wetha ni ihuthirirwo uru no ni ndiretikia tondu kwi Ngai matu-ini na magongona manyu ni murutite magetikirika ni Ngai mwaka ukiuga ni ukomanire kuri na undu Ngai egwika kuri maracoka guku bururi wa Kenya mambiririe ministry kuri maraikara ku mambiririe ministry kuo. Bwana asifiwe sana. Na kuri mekurutwo kuria mari matwarwo mabururi mangi nigetha mambiririe kiugo kia Ngai mahunjie kiugo kia Ngai na nikio tukwaragia rucini uhoro wa uhinga na Ngai witu ni egututeithia na tuhotanire. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguatha. Uguo ngenda kuga muthenya wa Friday wakorwo he mundu ungihota gutuma oke akurugamirire ni oke tondu ni njui ni kuri na igongona riria tukorwo tuhaririirie riria kiambiriria kia mweri wa mwisho ni tondu wa mwaka uria turorete gatagati-ini ka miaka iria tukoretwo tugika uguo ni kuri andu aingi muno mataukitwo ni maundu maingi na ni ndirikanaga igongona riu ringi ria mwisho last year ta miaka iri uguo itatu riari na ruo muno na riari na mathina maingi muno o nginya onani hari ni na nidageretio na njira nyingi muno ni ndirikanaga tutigetie thiko 4 ni ndathire Kawangware mahoya ngitongana na muiritu okite ihenya akiambata stairs-ini akigira hai mtumishi kwani umeenda kawathi na nigukangukaga na nigukureheire nguku he nguku ciakuitwo thinje njithi igiri ngimurora no Ngai ni ani minister ire twi wabici akinjira no giikuruka ndukageithie mundu na ndukoe kindu onaki na ni wega kugia na matu ma Ngai reke inde mwire ni mateithagia tugitungana nake abatete ndakai ngukurehagira nguku ici nigetha thii ukarugirwo ni mama ngimurora ngimwira thiwire andu aria magutuma atiriri ndinoya nguku na ni ndathatia mikire yao ya maundu agicoka na thutha akijira manjirire ni ukuoya ni uikaine ni wendete nguku na gakima ugo saitani okagira haria aramenya ni ukenagira me kujirite ni ukuoya
na mekujirite atiriri ndigirire ni woyona kabana waga gucioyo cihutie ucirathime tu marathimire ngimera we ngithie ngimwira korwo ciuma cia kuhotha kanitha-ini ri tathio cigirira mathabahu-ini akiwa he uko moto ni mingi agigithie ngĩona ũguo ti kũiganu ngira Ngai tondũ nĩ wangũrĩrio ndũreke njoke kuo rũciũ na mahinda marĩa ndacokire kuo nĩ tondũ igongona nĩ Saitani nĩendaga kũgeria ũrĩa kũ make sure nĩ anyitithania magongona o ngiuma ningĩ rĩ na ndio nĩ kĩndũmagĩrwo airĩtu aceke agĩũka ngĩmũcekia mwerũ o harĩa pakaga gakari gakwa ge kanene kana ge kanini rĩ nikanginyagia. Bwana asifiwe sana. Jose sigino cia thiko Ngai witũ nĩ mwĩhokeku abo tũhe rwĩmbo. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Na mahinda marĩa ndathire kũrurumia ngari twakinya ho stage harĩa ndakĩigĩte gakari ndathi kũrurumia ngari to niĩ nĩ njũĩ gũtwarithia ngari ũguo nĩ ndĩkuaga rĩmwe hagĩũka mũirĩtu mtumishi wa Mungu asifiwe. Ngĩmũrora yana ũyũ ndikwarĩirio no nĩ ndĩrabatara roho mũtheru wa Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ariũ na arĩ ithe witũ akĩnjĩra nilikuwa nimekibishana na wewe ndathi kũrĩa kanitha ndakora nĩ woima ngũkaga gũkũrehera ngiri igĩrĩ wĩkĩre ngari ĩno maguta. Roho wa Ngai akĩndeithia akĩnjĩra mwĩre full tank. Ngĩmwĩra sasa nitaweka mafuta wapi na gari imejaa mafuta. Oigire atĩrĩrĩ, you are very sensitive in spirit. Ndiũĩ tũgwĩka atĩa. Athire akĩyaragĩria ndiũĩ tũgwĩka atĩa. Hĩndĩ ĩyo nĩguo mũharĩrĩirie igongona iritũ, igongona rĩna mahoya maingĩ na igongona rĩna tha nyingĩ, nĩguo tũrorete kũingĩra mwaka-inĩ wa ihinda-inĩ rĩa corona. Bwana asifiwe sana. No Ngai agĩtũteithia. Na reke ngwĩre mũrĩithi wĩ mũrĩithi nĩ ũkũbatara gũikara wĩiguĩte. Ona taũkagwo nginya nĩ maruga-inĩ marĩa ũrathiĩ, taũkagwo nginya nĩ magongona-inĩ marĩa ũrathiĩ, taũkagwo ona nginya nĩ mĩkawa ĩrĩa ĩraingĩra. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. So ũguo nĩ wega tũikare twĩiguĩte nĩguo ngwendaga gũkwĩra nĩ tondũ wa mũthenya wa Friday nĩ twanyitanĩra tũikare twĩiguĩte tondũ nĩho tũgũtuĩra matua
uria Ngai egwika na ithui mwaka uria turorete. Bwana asifiwe sana. Uguo ni wega mwibange na mwitaukwo na mwimenye. Ndurona kindu kibata ta kwimenya. Tungitungana na Spora Guru hari ati twatungana nake stage na ndiroiga makorofia ni moru utiniti ikorofia ukiria Bishop Mwathani arogocwo no woneke totaremenya Spora Guru na ti moru ndugure uthiurire mucii sawa sawa ati tutunganage ati hau riu ati na Stephen Muguti eraini ya mutura ene yendagio street-ini na ndiroiga ni miuru aria maria na aria mendagia me biacara-ini ati akirera je Bishop ndecirie nume kamutura hajoke nyinuke we ngiamba Mwathani arogocwo Bishop ngiamba gukuhura iboko. Bwana asifiwe sana. Ni unabatara gwita ukona kuimenya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ciĩko citũ reke ikorwo irio njega na irio honoku onacio. Ona rĩrĩa wĩ thoko korwo wĩ mũhonoku. Ona rĩrĩa wĩ mũkainĩ menya wĩ mũhonoku. Bwana asifiwe sana. Tondũ andũ aingĩ matiĩtaũkagwo na matiĩmenyaga. Mangĩhũrwo iboko nĩ aya. Na ndigũcoka gũtiga kĩboko ngari-inĩ nĩ ũndũ wa nyinyi. Nĩgetha ndakora mũndũ na mĩtugo mĩũru kamũgũtha ici. Mũciari mũgĩrĩ githĩ tũtiragwo ndaigagĩra mwana kĩboko thĩ. Ayaya Ngai witũ no mwĩhokeku. So ũguo tũkorwo twĩiguĩte tũikarĩte wega kiugo-inĩ kĩa Ngai na twĩtaũkĩtwo na mũno tũhoere mũthenya ũcio nĩgetha Ngai witũ atũririkane na twĩke maũndũ mega. Bwana asifiwe sana. Ũngĩre mona kana karĩa gaku kanini ũkanyitĩte guoko karema kana kang'athia mũno gekaga nĩ tũthiĩ. Nũkũhũrwo biũ no nĩ ũgũkunywo hanini. Eni kana atĩ mbembe ya mũtungo stage ya matatũ. Spora Guru nĩ akwĩra nĩ discipline. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ũguo kuma ũmũthĩ hwaĩ-inĩ tũkĩambĩrĩria thaa thita cia ũtukũ gũgĩkĩa Tuesday andũ nĩ marũgame mwanya-inĩ. Andũ nĩ marũgame mwanya-inĩ na nĩndĩretĩkia Ngai witũ nĩ egũtũteithia na nĩ egũtwĩka wega. Ngai witũ nĩ arĩ tha. No andũ matithũrĩte kũhũrwo aya. No ti kũhoti mbara njũru. Nĩ arĩrĩ nĩ andũ a Ngai magĩe na mũtugo. Nĩwe naruta Jesu Kristo kwĩ hĩndĩ mathiana bara magĩtua igira cia ngano makĩambĩrĩria kũrĩa nĩ kũhũta. Ũhoro ũcio warehire mbara atĩa? Nĩkĩo ngĩra kiugo kĩa Ngai tũgĩthomaga na mĩena yothe. Bwana asifiwe sana. Twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio na ngwĩciria andũ acio mena project icio nĩ maiganĩra. Tiga gũkua ngoro na tiga kuga ndũkũgeria rĩngĩ tondũ no ũrathũkũma mbeca icio ũrathũkũma rĩ ndũngĩnina ciothe na nda. Warĩkia gwakĩra mamu kanyũmba ka rumu 2 kana 1 rĩ onawe wĩcirie ũhoro wa gwaka kanyũmba handũ ũngĩũka ũkahurũka. Bwana asifiwe sana. Tiga gũkua ngoro tondũ nĩ wagũire rĩa mbere. No tamenya kwĩ Ngai matu-inĩ ũgũkũrĩha kĩndũ na kĩngĩ. Kwĩ Ngai matu-inĩ
ukoiguĩrĩire tha nawe rĩ githĩ ndũkĩohĩgĩte rĩu angĩkorwo wakĩndũma ndirakinyia riboti rĩ na kana ona ndĩ nayo nĩ mbara gwĩtia ĩkarehe maũndũ maingĩ rĩ so ũguo wĩmenye na wĩtaũkwo ona arĩa tũrĩ bũrũri-inĩ wa Kenya tiga kũrĩaga ngiri ũkanina teniĩ hũthagĩra mbeca biũ aca ndũgakue ngoro masisi kũrakua ngoro nĩkĩ si bado uko kwa kazi wĩwĩra tiga gũkua ngoro no nawe wakĩũhĩga wakĩgĩa na ũgĩ wa ũrĩa ũgũsave mbeca ciaku Ngai witũ nĩ mwĩhokeku project icio tondũ nĩtũcihoire na nĩtũrũgamĩte mwanya-inĩ rĩ nĩ igũka na nĩ ũkũrĩkia na ithuĩ indo nĩ kuongerera tuongagĩrĩra ti kwendia iria twĩ nacio hau mũnyite mũno Ngai witũ nĩ arĩ tha Bwana asifiwe sana na tondũ nĩtwarĩtie maũndũ maya tũtigũtinda tũgĩcokera mũno ũhoro wa project nĩndamũtarĩria wega ũhoro wa mahoya ma Friday na ndamũthaitha mwĩtĩkĩre gũkorwo mwĩiguĩte na ndũgatindie ũkiuga harĩ ũkũrũgamĩra mwanya-inĩ kana mathaa marĩ ũkũhota kũrũgama wahota kũrũgama mathaa 12 rũgama wahota kũrũgama mathaa 24 rũgama wahota kũrũgama mathaa 5 rũgama Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ndũkae kũgiĩka kana gũthumbũka Ngai witũ nĩ arĩ tha andũ nĩ morĩtie mũno ũhoro wa magongona ma Baramu na nĩ arutire magongona marĩ maingĩ mũno no ririkana magongona maya arutaga nĩgetha atĩ Ngai etĩkĩre kũruma Isiraeli na nĩ wega nĩ tondũ andũ nĩ ndĩrona nĩ tũranyita ariũ na ithe witũ tondũ nĩ kũrĩ mũndũ ũrĩtie kĩũria atĩrĩrĩ kwaya gũkorwo magongona maitũ nĩmo matũrumithagia kwĩ Ngai tondũ Baramu witũ ndeũĩ nĩagĩte akĩhũthĩra kiugo kĩrĩa ahũthĩrĩte nĩakuagĩrwo hakiri nĩ athamaki rĩu rĩrĩ ona ti ihinda rĩa kuorota athamaki tu arĩa marĩ thĩinĩ wa mũhuro wa riũa nĩ ihinda rĩa kuorota mũndũ mũmena Kristo tondũ wĩra wa Ngai ũrarũo naguo na njĩra cia mĩthemba yothe Mwathani arogocwo haya ũngĩra njĩra atĩrĩrĩ niĩ nĩ ndekorire ndĩ thĩinĩ wa kanitha wa Perigamo na nĩkuo ngũrĩire nĩkuo ng'imarĩire na nĩkuo njĩkĩire maũndũ makwa mothe nĩkuo njĩkĩire maũndũ makwa mothe na rĩrĩa ũraririe ũguo nĩguo ndĩrataũkirwo ti nĩ tondũ nĩ ngereire ruo-inĩ niĩ ndigereirio ruo-inĩ no nĩ nyonete maũndũ marĩa mekagwo kuo ti mega na agakĩmandĩka hau ũndũ ũrĩa wamũmakirie nĩ gũkĩigananio mathabu ithabu gũgĩtuĩka ũrĩa mathabu magĩthomagwo annually gũgĩtuĩka kwĩna 1.5 million itaroneka ya kanitha rĩu kuorio kũrĩ Teresa akĩmaruma mũcemanio-inĩ mwĩciragia ngĩthiĩ kũiga mbeca bengi nyuaga maĩ mũtiũke mũigage
akiona haya itwi kanitha atiambire kurora gite kiria ikarite na kana kigongona ki haria mbere riu hau niho ambiriirie kuhinguka maitho akiona kabesa cia kanitha iriagwo kai kwina maundu mathia na mbere ka tari kanitha haya kaitha wang'ania ngirumana agiari uguo niki kanitha kwaragi uguo onake ndoi. Bwana asifiwe sana. Aroiga wega koiga ni bishop ndiri undu ndoi na riu ndaikarire nduma-ini ndionire mundu wa kunjokeria no ndirataukirwo ni kumenya kanitha wa Perigamo uria uhana ati nikuo giti gia Saitani kiigagwo. Bwana asifiwe sana. Ajira Ngai ndiramenyire ndi mucererei riu ri waregete kwaria maundu maya tene niki ni ihinda ria Ngai nirio rikinyite nigetha andu matige kuohwo ni ndini andu matige kuohwo ni makanitha tondu makanitha ni matutharirie wendi wa gutwiria kiugo kia Ngai. Mwathani arogocwo na nikio koraga yaingiririe maundu mayo doctrines ciayo ikiingiria gategithimo na thara na maundu maria mangi ona gutuika ni kuri maundu mamwe methini wa mabuku-ini macio makoma marutitwo kirikaniro-ini no ti mothe no ni ukoraga ni magarure hani na ugatwiria. Bwana asifiwe sana. Tukiohwo ni indo icio nicio cie mutwe ti kiugo kia Ngai ki mutwe mikire ya maundu ya udini niyo i mutwe. Na andu ti theru ni twanohwo ni Perigamo miaka mingi ni twanohwo ni Perigamo miaka mingi na haha niho wonire bara ya mbiriria ya muroithe witu Paulo tondu agithie kurutana uhoro wa kigongona kia Ngai wa matu-ini na andu acio maciaritwo kigongona-ini kiu magakurira kigongona-ini kiu nikio mambiriirie gwitana ukai muigue mururahunjia uhoro wa Ngai cia mukano uyu wa muhuhu aroiga atia angikorwo ni hindi iyo iriu. Bwana asifiwe sana. Ginya kiama kia Areopago gigitungana athuri aria mari hinya muno na mari igweta tondu kanitha wa Perigamo ni uri hinya waguo na makanitha maya ni matongaga muno ni metigagirwo ni mbeca na no meke anything kuraga ni moraga na makanina. Ndakwirire thiini wa kanitha wa Perigamo atungatiri ni mahuragwo na stroke na gukua matakinyitie miaka na 62 makua kuma 56 50 54 56 uri ukurite muno wonekaga ni akurire muno ni ikarire muno na rogo ndararoga kana 62 uri wakinyie 70 ni mbeũ ya Ngai etuaga ndamenyanagia nini njui gundu guku mutikaraga wega no niiri ikayire mugwika mwihitukire. Bwana asifiwe sana. Na ni kuri ciana nyingi muno itigitwo cia ndigwa cia tungatiri ni tondu wa kunyuo ni giti giki gia Saitani gi thiini wa Perigamo. No horo uyu ginya ona makanitha maingi ma kiroho ni mataukitwo muno nigenetio ni Ngai ni atungatiri aria masupportete undu uyu ugakoraga mutungatiri ni sacrifice atungatiri akiothe na kaingi makuaga na road accident akirigite gia Saitani gikuria. Bwana asifiwe sana. Ugakoraga handu hau ni hakuagira atungatiri na road accident ugakoraga handu haria ni hathiragira andu atungatiri kanitha ucio ni monaga mitino muno na magakua. Bwana asifiwe sana.
na ndiũĩ kana nĩ ũĩ rĩu ngũhũthĩra kiugo kĩrĩkũ kehũthĩre kiugo gĩa civil servant. Aingĩ arĩa maritaya rĩ matahandĩte mbeũ njega rĩ mathiaga gũkuĩra icagi-inĩ. Civil servant nĩ mũruti wĩra wothe wĩ thĩinĩ wa thirikari. Ũguo noguo na atungatĩri mahana. Wona mũnabii mũthuri mũkũrũ ena marũrũ ma mũnabii mũndũ wa Ngai nĩ tondũ kĩgongona gũtirĩ kĩndũ kĩa mũtigĩirie. Tondũ arĩ wa kĩgongona kĩa Perigamo mũnabii mũthuri mũkũrũ nĩ agarũrũkĩte. Bwana asifiwe sana. Ũkaigua mũndũ ũrĩa arĩ mũtungatĩri ũkamaka. Ngai nĩ atũteithie na Ngai atũrore ona rĩrĩa tũgũthiĩ gũkoma kaburi-inĩ. Na njugaga kiugo kĩu andũ makahĩngĩka. Jesu ndaigua thĩna kũingĩra nginya kaburi-inĩ, aingĩrire gwa Zakayo, kwa Lazaro. Bwana asifiwe sana. Akĩingĩra kaburi ka Lazaro, githĩ ti maandĩko moigaga ariũ na ithe witũ mũhĩngĩkaga nĩkĩ? Na akĩingĩra kuo tondũ nĩ kwa mũratawe. Arenda kũruta mũratawe nduma-inĩ, thĩna-inĩ, gĩkuũ-inĩ, mũnungo-inĩ wa indo njũru. Juni rafiki yake akaingia mahali pale. Bwana asifiwe sana. Ndiagĩte message more than 60 message cia atumia a atungatĩri makuĩte. Ngai bishop tarĩ ni ũrera ukarora ugeciria nĩ rĩo gũtũmĩirwo mbere ukarora namba itihanaine nĩ ni ũrera na angĩ makaingatwo nginya manyũmba-inĩ marĩa athuri ao mahetwo marĩa atungatĩri tondũ nĩ matiga gũtuĩka productive. Mũthuri wao nĩ werarĩ, mũthuri waku nĩ werarĩ productive, nĩ werarĩ product ya kĩgongona kanitha ũcio. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩkĩ? Tondũ thĩinĩ wa makanitha marĩa twĩtaga makanitha nĩ kuo gĩtĩ gĩa Saitani kĩrĩ, na kĩrĩa kĩrutagwo kuo nĩ masacrifice matheri, na nĩ maninaga iheo cia ũtungata, cia ũini, cia mahoya, mendaga matũũre ũndũ-inĩ ũmwe. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha, na nĩ atunyani matunyanaga nginya mĩgũnda. Atungatĩri aya a kanitha wa Perigamo nĩ atunyani, nĩ mĩitũ, nĩ mĩkora, na kwanja na roho wa gũtunyana nginya baithikiri ngũrũ, tondũ amĩrũthĩria rona nĩ egũthondekithia. Na tondũ nĩkuo tũkũrĩire gũkũ thĩinĩ wa Perigamo, tũtionaga arĩ ũndũ, na kũngĩ wario koiga nĩ ũgũikĩrio mwaki, ukerwo nĩ ũgũikĩrio mwaki. Nitakumaliza, nitakurushia moto. Mwaki wa Roho Mũtheru tiga kũmakio, ndũikagio guo, ona ti gũikio ũikagio. Sorry, haleluya. Haya, andũ a Ngai, Theophilus, arata Mwathani, tiga kũhenia atĩ nĩ ũgũikĩrio mwaki, ta rĩu njĩre atĩ Irene Nyambura nitakurushia moto. Icio nĩ divina cirutaga wĩra ũguo. Koguo yohia andũ a Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩndakũheire rũgano rwa mũthuri ũmwe wa Njĩrire nĩwe waingataga atungatĩri mahũrwo transfer matwarwo kanitha-inĩ kwao, na makĩte mũno. Na tondũ Ngai nĩ arahonokania ariũ na ithe witũ, tondũ Ngai nĩ arahonokia andũ arĩa marĩ ake, rekei tũtuĩke marũa mega megũthomeka. Bwana asifiwe sana. Harĩ ũngĩ ũranyandĩkĩire message haha, aranjĩra bishop,
Muthuri wakwa hikirie muiritu wa yuthi. Oira muiritu wa yuthi na akigea mwana nake. Me bũrũri wa Amerika. Ndathiĩ kwĩra pastor nake pastor agĩkorwo nĩ aranyenda. Niĩ ngĩona ndĩrĩhĩrie he muthuri wakwa. Haiya, ndarahitha. Na akĩrĩhirie na makĩgĩa ndũgũ na pastor. No rĩu ũmũthĩ nĩ dada mwega mũhonoku. Mũndũ ũroimbũra ndũkanamuorote. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha, ariũ na ithe witũ, tondũ tũtũranĩtie na andũ arĩa marũgamĩrĩire kanitha wa Saitani. Na kanitha ti nyingĩ theru ikoragwo ciĩ cult. Nĩ ciagarũrũkire igĩtuĩka cult. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ngai witũ nĩ atũhotanĩre, ariũ na ithe witũ. Na Ngai agũteithie mũno na gwĩkĩre hinya. Andũ nĩ morĩtie mũno ũhoro wa magongona maya ma Balamu, na ngakena nĩ tondũ wa Ngai wa igũrũ, Ngai mwĩhokeku na Ngai mũigua tha, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Makanjũria rĩu-rĩ, tondũ indo citũ ciothe tuororeire kũu tũgĩciria nĩ kanitha wa Ngai, what are we going to do? Tũgwĩka atĩa? Ira rĩrĩa mũtaroĩ mũtiroragio, no rĩu tondũ nĩmũmenyete nĩ gwathwo mũgwathwo. Rĩu tondũ nĩmũmenyete na nĩmũiguĩte nĩ gwathwo mũgwathwo, na reke ngwĩre kwa Ngai ũhonokio wĩ goro nĩ andũ matamenyaga. Bwana asifiwe sana. Andũ nĩ marutĩte magongona maingĩ mũno, no ũgakora waruta karoti-inĩ cia mũthemba fulani ũgĩciria nĩ kanitha. Na reke ngwĩre ũtangĩohorwo nĩ Ngai, ũngĩthiĩ kwĩra mũndũ oime harĩa arĩ ndangiuma, nĩ Ngai wohoranaga. Nĩ Ngai wohoranaga. Bwana asifiwe sana. Ta wĩcirie ũhoro wa mũndũ ũgwĩtwo Saũlũ atanagarũrwo etwo Paũlũ. Wĩcirie arũgamĩrĩire mũndũ ũgwĩtwo Stefano ahũrwo na mahiga. Na wĩcirie atĩrĩrĩ, to kiugo kĩa Ngai nĩ ũgĩthomete, athiaga kũ? Jerusalemu. Bwana asifiwe sana. Na andũ arĩa makoragwo mamũtũmĩte nĩ andĩki marũa na athĩnjĩri Ngai. Ithuĩ ũcio ti kanitha wa Perigamo. Onake ahonoka-rĩ, githĩ to mambĩrĩirie gũkĩmũhũra na makĩambĩrĩria kuga nĩ kũmũhenereria, nĩ kũhenereria arahenereria andũ. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa mũndũ atue matua ma gũtungata Ngai ũrĩa we. Ikundi nĩ igũikia andũ jehanamu, tondũ gatagatĩ-inĩ ona kana mbere ĩrorete kuorwo andũ arĩa mekuorwo marĩa mbere nĩ ahunjia, tondũ matigwĩtĩkĩra gũcoro pride. Mekuga nĩ tũkũhoyo na tuorwo ruoro. Haiya, nĩ anyinyi mũno megũtobora kĩgeranio gĩkĩ, tondũ rangĩ makanitha mao menye nĩ anene, nĩ manene, nĩ atongu. Ũguo mũndũ igua atĩ anga ndekuoya rent nĩ tondũ
ti registered kwa ngoma kona kerenge register ni nguheraga thutha no ndaramenya uhoro ni wathira. Ngai witũ nĩ atũteithie. Andũ arĩa mekwerekeria andũ njĩra ya rĩũrĩro nĩ arĩithi na Ngai ũndeithie ndikagĩe ona ũmwe ngũikia irima. Ngai ũndeithie. Tondũ matiĩhota kũrekia kĩrĩa manyitĩte. Tondũ aingĩ aitũ ndĩho ti Biblia ĩno tũnyitĩte. Nĩ sadaka ĩrĩa mũrĩ nayo. Nĩ sadaka yethagwo. Nĩ icunjĩ cia 10 ciethagwo nĩ magongona methagwo. Na ti Biblia nyitĩte, ti kiugo kĩa Ngai nyitĩte. Ndiũĩ kana nĩ wanyita. Ũguo kũrekereria ngari ĩyo ĩthiĩ nyũmba ĩyo ĩthiĩ njakĩte na sadaka cianyu. Ai, nĩ mbara ĩgũkorwo ĩ nditũ. Bwana asifiwe sana. Na nikio ndĩmwĩraga ici indo na nĩtũthomeirwo maandĩko macio nĩ Reverend Lecho thĩinĩ wa Tomo 17. Ngai witũ nĩ atũteithie na Ngai witũ nĩ atũhotanĩre. Ndũkae gwĩkĩrĩra indo kũrĩ Ngai. Tondũ gĩgakũrwo indo ũrabatara deliverance ĩngĩ na Jesũ nĩ okire kũgĩra kanitha. Haya. Mũrũ wa Ngai nĩ agĩrire kanitha no ũyũ ũnyitĩte flat ciaku ũguo. Ũnyitĩte my church ũguo. Ũgũkora nake na airĩtu na atumia akũrũ na athuri akũrũ makĩerekeria irima rĩa mũũro nĩ arĩithi. Nigetha kiugo kĩhinge ngari ngamũrĩithi mũtwe na cia ng'ondu ihurunjũke. Bwana asifiwe sana. Andũ angĩ nĩ kwĩhitha mehithaga kanitha-inĩ na kwĩhitha kĩgongona-inĩ. Bwana asifiwe sana. Na Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha ariũ na arĩ a ithe witũ. Na Ngai akũiguĩrĩre tha na njiguĩrĩre tha. Tondũ ũyũ kanitha wa Perigamo nĩguo nyitĩrĩire nĩguo wĩthe nĩguo nĩ mũnene mũno thĩinĩ wa thĩ. Nĩyo kauti ĩrĩa nene mũno. Na ndakwĩra aya marutaga magongona methithi mũno. Ndĩrakwĩrire na ndĩrona ũhoro ũcio wa komentwo mũno nĩ andũ. Nĩo mathiaga magacina mĩĩrĩ magathiĩ makamĩiga mũhu igongona-inĩ na ĩgakĩrwo wega mũno ĩkĩrĩtwo tũnyũngũ. Ona githĩ ndironire mĩtandao-inĩ atĩ kwĩna mũthenya wa kũririkana arĩa makuĩte. Niĩ ndingĩmaririkana hamwe na inyuĩ. Waithĩra akuĩte tene na Nding'ũri akuĩte tene na ndirĩ na wĩra wao. Tiga rĩu acio ona Maria nyina wa Jesũ ndirĩ na wĩra wake. Kaburi-inĩ etereire kũriũkwo. Mũriũ nĩwe wegĩte-inĩ, mũriũ wa Ngai nĩwe wegĩte-inĩ gĩa ũthamaki. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Na hau nyanagĩrĩra ngoiga. Ti atĩ tondũ Jesũ nĩ ariũkirie akiuma kaburi-inĩ atĩ nake Mariamu nĩ ariũkire. Ndariũkire arĩ thĩinĩ wa kaburi. Remember. Ũguo ũrĩa wa gwĩkĩrĩrwo nĩ Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Na tũtikũhoya arĩa me irima. Mũndũ ena matũ ma kũigua nĩ aigue. Na wa gũtaũkwo ataũkwo. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Mihuko naga ithondekeirwo firstly miega muno na ni andu aku no konaga tungatiri na nguvia cia ria twikiraga ciogemu na mundu athakaraga ekirite yo no ndukamiume thutha itikia Ngai uma kiugo kia Ngai thutha. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Na ũhoro ũcio wa mũhu harĩ o mũndũ warakarire mũno. Ngĩmwĩra gũikara wĩ mũrakaru. Ũgũikara ũguo wĩ mũrakaru tondũ ũguo nĩguo kũrĩ. Icio nĩ ngai cia mĩhianano mũigaga kanitha
muhu wa mundu mukura igwo kanitha no tondu ni wa kanitha wa Perigamo ri akiri kuo gite gia Saitani kiri niki gitange kiigwo kuo. Bwana asifiwe sana. Ariu na ari aithe witu Ngai witu aroturirikana na arotuhotanira na kanitha uyu wina nditi nene muno wa Perigamo. Twithini wa kuguririo no tutithomete kiugo handu umuthi tutithomete ni twaririe muno no mathati mathiru ona mangithira ingi mahitukia ngithoma kiugo to ni jo iritango iria ingirara kuo umuthi. Bwana asifiwe sana. Thini wa kanitha-ini wa Perigamo ni gukoragwo na mikire ya maundu iria andu mamenyerire no getua kumathengio ndu-ini ucio kana ngemera undu ucio ti mwega monaga tari kumaruma kana makona tari kumuku uramuku Ngai. Bwana asifiwe sana. Takatabe tohero bone Jose Gaterui tuigire thini wa kamuraini ga 13. Mwaki ayure jamba Yesu murangwa utakaota kuiguru ni thu aya kanyumba yothe kirika niamikirire murango ri hinya ayure jamba Yesu murangwa utakaota kuiguru ni thu. Ayure jamba Yesu murangwa utakaota kuiguru ni thu iguru cia thi cietagwo iaki na muthamaki Yesu ndagacioya. Ayure jamba Yesu murangwa utakaota kuiguru ni thu. Iguru ni thu aigua witikie na ngoro yaku na ciĩga ikie wĩna maigũro. Ayure jamba Yesu murangwa utakaota kuiguru ni thu. Ayure jamba Yesu murangwa utakaota kuiguru ni thu wendani na tha na uhoreri ciarathimirwo Yesu ni ithe witu. Ayure jamba Yesu murangwa utakaota
igũrũ nĩ thũ. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo muno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua-tha, na Ngai witũ arĩ o gĩtĩ-inĩ igũrũ rĩa maũndũ mothe. Twĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio 2 kwambĩrĩria 13. Nĩ njũĩ kũu ũtũire, nĩ njũĩ kũu ũtũire, o kũu gwĩ gĩtĩ gĩa Saitani kĩa ũnene, na no ũtũire ũgwatĩirie rĩtwa rĩakwa, na ndũigana gũkana wĩtĩkio wakwa. Ona matukũ-inĩ marĩa ma Antipa mũira wakwa, mũndũ wakwa mwĩhokeku, ũrĩa woragĩirwo kwanyu, o kũu Saitani atũũraga. Bwana asifiwe sana. Kamũra-inĩ ka 14. No rĩrĩ, ndĩna maũndũ mamwe ngũgũcukĩra. Matarĩ maingĩ. Nĩwona ndĩracukĩrwo maũndũ maingĩ brother. Nĩ ũndũ mwĩna andũ amwe kũu magwatĩte ũrutani wa Balamu, ũrĩa warutire Balaki gũikia mũhĩnga mbere ya ciana cia Isiraeli, atĩ marĩaga indo ihakĩirwo mĩhianano, ona mahũrage maraya. Bwana asifiwe sana. Indo ici ihakĩirwo mĩhianano nĩ indo cia mĩthemba mĩingĩ mũno. Nĩ indo cia mĩthemba mĩingĩ mũno. Na nĩkĩo nĩ tondũ wa kũrĩa indo ciambararĩtie kĩgongona kĩa ndaimono, roho wa ũmaraya ũgathegea na ũgatherema. Nĩ tondũ twĩna indo nyingĩ mũno ihakĩirwo ndaimono, ona thĩinĩ wa mĩciĩ-inĩ itũ. Nĩ ũkoraga andũ arĩa mambararagia mĩhianano nĩ kũrĩ kona ĩtahutagio, ũgakora kona ĩyo rĩ nĩyo ĩigĩtwo ngai yao, na ũgakora hau nĩho maigagĩrĩra sage na tũmarũa tuoka, kana hakaga kana haigĩrĩrwo ikeherio. Nĩ kũrĩ magongona maingĩ mũno marutagwo, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũteithia na nĩ egũtũtungata kũgerera roho-inĩ wake mũtheru. Tareke tũthome kamũra-inĩ ga 16 nĩgetha nyitithanie ũrĩa ndĩrenda kuga. Tondũ ũcio no kĩrire, waga ũguo
nĩngũka kũrĩ we o narua, ndĩmarutĩre mbara na rũhiũ rũrũ rwĩ kanua gakwa. Tondũ ũcio no kĩrire wĩrire, tondũ rũhiũ rwa mbara rũrĩa rũrorete kwerekerio thĩ, na nĩndĩramwĩrire hĩndĩ ĩngĩ, ndĩramwĩra Jesũ ndaroka gwĩkĩra watho wa Musa hinya, ona ndaroka kũhingũra andũ maitho, ona ndaroka gũthiĩ gwa Simeoni akarĩe ndengũ, ona ndaroka kũingĩra gwa Zakayo nĩgetha ũhonokanio wonekane thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Zakayo. Rĩu aroke mũthamaki. Mwathani arogocwo, aroka mũthamaki. Na nĩgetha ũthamaki wake ũkorwo naguo no nginya wĩrire, wĩtaũkwo na wĩmenye na umbũre na uge Jesũ nĩ Mwathani. Ona korwo nĩ ũtahikithĩtio Jesũ nĩ arĩa maratahĩkania Jesũ na maingĩhĩte mũno rĩu, mũmerie rĩngĩ. Ona ũkarigwo atĩrĩrĩ, andũ nao nĩmetĩkĩrire kũhenio. Kohana Nikodemo ũrĩa wathire kũrĩ Jesũ ũtukũ akĩmwĩra, na tondũ ũrĩ mũndũ mũnene nĩetigagĩra atĩ ingĩka atĩa nĩgetha ngona muoyo wa tene na tene, ũthamaki ũcio wa Ngai ingĩwona atĩa? Jesũ akĩmwĩra no ũciarirwo rĩngĩ. Na tondũ arĩ mũndũ mũũgĩ na mũndũ mũthomu mũno Nicodemus, na arĩ mũndũ waroraga kikosi kĩa mbirarũ, na mũndũ ũrarũgamĩrĩra kikosi kĩa mbirarũ menye nĩ mũndũ mũũgĩ, ũguo nena tactics ciothe cia mbara. Ndĩcitira gwathaga thigari, thigari to tũgĩciĩtia ũrĩa tũkwenda, kana tũkiuga nĩ GSU iria ciĩtagwo fanya fujo uone, anga nĩciatigire gwĩtwo ũguo rĩu. Ndataũkirwo nĩ ũhoro wa ũthamaki wa igũrũ. Onerwo nĩaciarwo rĩngĩ ambĩrĩirie o mũndũ arĩ o ũrimũ wake, arĩ thĩinĩ wa ũrimũ wa kĩroho. Kũngĩhotekeka atĩa? Maitũ nĩ mũkũrũ, ingĩcoka nda ya maitũ rĩa kerĩ atĩa nĩgetha njiere rĩngĩ ndĩ mũkũrũ niĩ? Bwana asifiwe sana. Ũhonokio nĩ mũhũthũ tondũ nĩ ũrĩhĩirwo thogora nĩ Jesũ Kristo. We nĩwe ũraũritũhia na we nĩwe ũraũkua na itherũ. No ndakwĩra rĩngĩ na ũthikĩrĩrie rĩngĩ na ũnyite, Jesũ ndaroka kuga atĩ ndoka gwĩkĩra watho wa Musa hinya. Ndaroiga ndoka kũmwĩra no tharie hekarũ ĩrĩa na thikũ ithatũ na ndĩmĩake. Rĩu aroka mũthamaki na no wĩririre, na nĩ ũĩ harĩ ũndũ ũmwe ũngenagia wa Mwathani witũ Jesũ Kristo, nginya ona arĩa aganu piũ gũtirĩ ritho rĩtakamuona. Na riuge ũrĩa nĩ Mwathani, ona ũndũ ũrĩa ũngenagia nĩ atĩ ndoyaga ihaki, tondũ thĩ ĩiyũrĩtwo nĩ mahaki. Bwana asifiwe sana. Thĩ tondũ ĩiyũrĩtwo nĩ mahaki, nĩ makoiga ũrĩa nĩ Mwathani, no ndoyaga ihaki. Mahaki marĩa twamenyire kũhakana nginya kanitha-inĩ wa Perigamo nĩgetha tũrutĩrwo magongona ta marĩa ma Balamu na Balaki. Kana ndũmenyaga
umuthi ona andu wina ngiri ciaku 200 ni ukwamurwo utuike pastor kana 150 wakorwo ni ukiritie hinya. Bata ni umenye guthoma Bible na gutaura. Bwana asifiwe sana. No nginya urute kindu ai ni kurutagwo kanyamu, ni kurutagwo kuringana na kwanyu. Kaje tutaithie muno. Ni ihinda ria kwirira na ihinda ria gwitaukwo ndungata na ngombo cia wira wa Ngai, na tumenye mwathani uria tumite thutha ni uriku. Ithuĩ tumite Jesu Kristo thutha, na tutikugwo kwa uguo tugite. Tutikugwo kwa uguo tugite. Na indo iria ihakiirwo ngoma ni ugwati tondu ciongagwo nginya ni ciana cia kuonga. Uguo mwana ucio kurite mahaki-ini ma daimono tondu ndari ndungio yaciarirwo waganu-ini ucio. Na ngikuhe example na Musa nigetha unyite. Ngikwira Musa arerirwo na indo ciohoi wa mihianano, no Ngai ni amuthurite na akamwamura tondu kwa Firauni gwake hoyagwo mihianano na ni akiriaga na akanyua. Bwana asifiwe sana. No Ngai akimukura. Uguo nawe ungirira Ngai no agukure mihianano-ini iyo, ungimenya na witaukwo no ume kioho-ini kiu. Nohoro uyu wothe ukite ni tondu wa kigongona giki kia Perigamo. Mwathani arogocwo. Turimbo twakwa turia nyandikaga turiku. Andu ingi meciragia ni Bible ndirandika, ndiandikaga Bible. Nyandikaga turimbo-ini tutu nigetha ngaririkana. Bwana asifiwe sana. Gucokerera laini ya 17 uigue tondu no tere ya 11. Uri gutunia kiigue uri roho arera makanitha. Uguo ni makanitha mararirio. Na uranjirire kanitha wa Perigamo ni kanitha namba cigana? Ni andi ndirataga. Uranjirire ni kanitha namba cigana? Bwana asifiwe sana. Uri gutunia kiigue uri roho arera makanitha. Uri wa gutorania ri we nigamuhe rwiga rwa mana iria hithe, ona ndimuhe kahiga keru, nako kahiga kau iguru kandikitwo ritwa ria mutuano gutari uriui tiga o ucio waheo. Uria wa gutorania ni muronai ariu na rithe witu tatugutorania, na niguo tuohetwo ni Perigamo. Ni tugwitikira gwitigithukania na Perigamo. Ni mui tui Perigamo nikuo Ngai akoragwo no tikuo. Ni mui tui Perigamo ni kuri ciama ciekuo, no ciama iria ikoragwo kuo ni cia kuragana na kuninana. Nene wona ha hatirerwo kanitha uria ugutorania. Harerwo atiriri uria wa gutorania, uria wa gutorania ri uguo niwe. Uria wa gutorania uguo niwe. Ti kanitha kanyu, ti kanitha gaitu gaka ga Theophilus kana na ya Theophilus. To tugitagwo tukanitha. Bwana asifiwe sana.
na tareke ngwire ungiconora kiugo kia Ngai uconoragwo muthenya barigici. Uconore kiugo kia Ngai uconoragwo muthenya barigici. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ũrĩa wa gũtorania rĩ, ta thikĩrĩria, we nĩ ngamũhe rwĩga rwa mana ĩrĩa hithe. Ona ndĩmũhe kahiga kerũ, nako kahiga kau igũrũ handĩkĩtwo rĩtwa rĩa mũtuano, gũtarĩ ũrĩũĩ tiga o ũcio waheo. Rĩtwa rĩa mũtuano. Bwana asifiwe sana. Rĩtwa rĩa mũtuano ũyũ nĩ George Kiarie. Ũrĩkũ? Rĩtwa rĩa mũtuano ũrĩa mũtorania, ũrĩa ũratorithia mbara cia thĩ. Ũyũ nĩ Gĩthirĩ. Ũrĩkũ? We ũrĩa ũhotanĩirwo nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie ariũ na ithe witũ. Na Ngai witũ nĩ atũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Tondũ rĩtwa rĩa mũtuano wona werira nĩ ũkũrĩheo. Ũyũ nĩ mũira wa atĩ Jesu Kristo nĩ ahonokanagia. Ũyũ nĩ mũira Ũyũ nĩ mũira atĩ Jesu Kristo nĩ ohoranaga. Na nĩ mũira Jesu Kristo nĩ Ngai. Kahiga ka goro mũno kandĩkĩtwo rĩtwa rĩa mũtuano. Na gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũĩ rĩtwa rĩu tiga ũcio waheo kahiga kau. Bwana asifiwe sana. Tiga ũcio waheo kahiga kau. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ariũ na ithe witũ. Ũrutani ũrĩa Ngai witũ aratũruta nĩ ũrutani wa thĩinĩ mũno kũgerera roho-inĩ wa Ngai mũtheru. Nĩgetha tũtaũkwo na twĩmenye na tũmenye ti itherũ tũtũrĩte kĩgongona-inĩ kĩa Perigamo. Tũtũrĩte kanitha-inĩ wa Perigamo. No werwo atĩrĩrĩ, ũrĩa wa gũtorania, wona wetĩkĩra gũtoria Perigamo, wona wetĩkĩra gũtoria Perigamo, nĩwe ũkũheo rĩtwa rĩerũ rĩa mũtuano. Tondũ we ndũnainamĩrĩra kanitha wanyu, wainamĩrĩra Jesu Kristo. Na nĩkĩo Jesu nĩwe kanitha. No andũ aingĩ mendaga tũinamĩrĩre makanitha mao. Bwana asifiwe sana. Rĩtwa rĩrĩ ĩtĩkĩra wĩtwa rĩo. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Na tũtaũkwo nĩ hinya wa Ngai witũ. Tondũ ũyũ Ngai ndarĩ hĩndĩ ya gũcenjia ona kana agarũrũke. Ũyũ Ngai ndarĩ hĩndĩ ya gũkĩrĩria gĩtĩ gĩake gĩa thamaki. Ũyũ Ngai ndarĩ hĩndĩ ya gũkĩrĩria gĩtĩ gĩake gĩa ũtorania. Matua nĩ maku wĩ wiki. Tondũ we nĩwe Ngai witũ arenda ũtoranie. Niĩ Ngai witũ arenda ndoranie. We nĩwe Ngai witũ arenda ũtuĩke mũrata wake. Nĩgetha ũtoranie, tondũ ũngĩka mũrata guo ũru. Na nĩ ũĩ nĩ ũgũtoria. Ndũkae kũrwo nĩ hinya kana kwaga thayũ utatomboa. Bwana asifiwe sana.
Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Na Ngai witũ nĩ ekũreka tũtorie na ndiũĩ kana nĩ wĩharĩirie gũkaheo kana kũheo kahiga kau kena rĩtwa rĩa mũtuano. Na tũtikae kũgwata kana kũnyita ũrutani wa andũ arĩa matendete Ngai, tondũ andũ aingĩ nĩ mekagĩrĩra itindo-inĩ icio. Ona nĩkuo ngari nene ithiaga kũrũgama, maikaraga mĩtitũ. Ta rĩu na haha area ĩno ya haha ũguo na haha ũguo ũrorete na kũu ũguo Ribaro na kũu mũtitũ-inĩ ũcio no kũrĩ maganjo ma waganu. Ndoiga iganjo rĩa waganu, no guo nĩguo ndoiga. Bwana asifiwe sana. Ũthiĩ ũgakora ũrarutwo ũrutani wĩ thithi ũtangĩgocithia Ngai, ũrutani ũtangĩgocithia Jesũ witũ, ũrutani ũtangĩgocithia mũthamaki wa thamaki. Ũkoraga andũ mararutũrũrwo nginya nyũmba ciao te nĩgetha macihothe ituĩke thingira wakĩrĩra. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ũgakoraga andũ nĩ maninĩte indo ciao na ũrutani ũyũ wa Nikolai. Ngai witũ nĩ atũteithie tũrũmĩrĩre ũrutani wa kiugo kĩa Ngai na tũrũmĩrĩre ũrutani wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tiga maheni. Kaũndũ kani nĩko gegũtũma ũthũkie maũndũ maingĩ. Bwana asifiwe sana. Nawe nĩ ndĩretĩkia ũrĩ ũmwe wa arĩa megũtorania, tondũ nĩwe ũrorotwo atĩ ũrĩa wa gũtorania rĩ, we nĩ ngamũhe rwĩga rwa mana iria hithe. Ngai witũ nĩ watha. Ngai witũ nĩ arĩ hinya. Itindo-inĩ iria itindagwo nĩ andũ arĩa metagwo Nikolai maheanaga irĩra cia nduma, irĩra cia Saitani, Ngai nĩ agũciomokera na ti niĩ ngũtũma ciomokere, nĩ tondũ ihinda nĩ ikinyu. Bwana asifiwe sana. Nĩ tondũ ihinda nĩ ikinyu. Nowe ĩtĩkĩra ũkorwo wĩ wa gũtorania, ĩtĩkĩra ũkorwo wĩ wa gũtorania. Ona ũndũ ũrĩa ũrangenia nĩ kahiga karĩa ũigĩirwo. Bwana asifiwe sana. Nĩ mũĩ nĩ mũkona Ngai, nĩ mũĩ mũtirĩ haha na mahĩtia na mũtirĩ haha na itherũ, nĩ mũĩ nĩ tũkona Mwathani na nĩ tũgatũrania nake, to kũmuona tu, tondũ nginya na andũ arĩa ehia nĩ makamuona. Nĩ mũĩ nĩ tũgatũra tũkenaga Jerusalemu njerũ. Niĩ nĩ ngona Ngai, o nawe nĩ ũkona Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩkwandĩkwo hau, ũkanengerwo kahiga Agnes Kimani, no na hau thĩinĩ hena rĩtwa ihithe. Ũrĩkũ? Ai, mũtumia ũrĩa wakirĩrĩirie na agĩtoria, Agnes Kimani mũkirĩrĩria, Mĩrĩtere, ai, ũrĩa wagereire mwaki-inĩ na ndacinirwo nĩguo. Bwana asifiwe sana. Eren Mũcene ũcio, rĩtwa rĩu rĩ kahiga-inĩ na ikahiga ka, na nĩ mũĩ tũhiga tũtũ andũ arĩa matwamũkĩire thaa ici nĩ atũmwo a Jesu Kristo. No tũgũthoma haha kũguũrĩrio, twakinya hau ndige kũrũga mbere ya ndarama nani. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ tũkamuona
na nĩ tũgatũrania nake mĩaka ĩtarĩ mũthia. Na Ngai wonja na wathe ũrĩa twĩ naguo twehererie, tondũ nĩ gũkwenda tũkwendete. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũgũtorania na ithuĩ tweherie mathaga ma Anikolai. Ithuĩ tũtiramakania ũrĩa mangiuga kana ũrĩa mangĩtua. Na ndimenyaga andũ metigagĩra kũhunjia Ngai nĩkĩ, tondũ o makĩhunjia ciama ciao matiĩtigagĩra. Niĩ nĩ kĩama gĩakwa ndĩrarĩrĩria gĩa ũthamaki wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Reverend Lecho njĩraga nĩ mũndũ endie cera ciake iria ihotane. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ mũiguana. Tũtingĩrũmĩrĩra ũthamaki waku na hinya Saitani. Ithuĩ tũrarũmĩrĩra ũthamaki wa Jesu Kristo. Na tũtiragwĩtigĩra ona haigana ũũ, ona haigana ũũ. Na tũtigwĩtigĩra Manikolai ona haigana ũũ. Nĩ mũĩ nĩgetha hinya wa Ngai wonekane no nginya wage guoya. Nĩgetha ũtorania wa Ngai wonekane no nginya warie ũrĩa kũrĩ. Nĩgetha uge wa Ngai ũhinge no nginya ũgĩe na gũkirĩrĩria. Amen. Nĩ tũiguanĩra andũ a Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Nĩ tũiganĩra na ũhoro wa kanitha wa Perigamo nĩgetha tũingĩre kanitha ũcio ũngĩ wa Thiatira mũthenya wa rũciũ. Nĩ mũigua ta mũiganĩra andũ a Ngai? Ndũĩ nĩ inyuĩ. Hallelujah. Na nĩ ũigua nĩ ta wataũkwo wega nĩ ũhoro wa kanitha wa Perigamo. Nĩ ũigua ta wataũkwo wega nĩ kanitha wa Perigamo. Kanitha ndakwĩrire ĩtũmagĩrwo mũraika. Tariũ araika arĩa ithuĩ tũtũmagĩrwo kĩgongona gĩa Theophilus. Ingĩkũhe thiri nĩ ũkũmakũma. Wee eterera. Bwana asifiwe sana. Ũyũ atũmirwo kũrĩ kanitha wa Perigamo nĩ mũraika ũrĩkũ? Ũyũ watũmirwo kanitha wa Perigamo rĩ, nĩ ũrĩa ũragĩa na revelation nĩ mũraika ũrĩkũ? Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na ndinanyita hau George Woria. Tũcokia kĩrĩa kĩũthi Jose Gatero. Agũtorania. Rĩu ngugaga atĩa Mwathani? Ũrĩa wa gũtorania rĩ, we nĩngamũhe rwĩga rwa mana iria hithe, ona ndĩmũhe kahiga kerũ, nako kahiga kau igũrũ handĩkĩtwo rĩtwa rĩa mũtuano, gũtarĩ ũrĩũĩ tiga o ũcio waheo. Tiga o ũcio weka atĩa? Waheo. Bwana asifiwe sana. Ũrĩa wa gũtorania. Ndakwĩra gũtorania nĩ kũrĩ na gũkirĩrĩria. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ na kwaria ũrĩa kiugo kĩrĩ, na nĩ kũrĩ na kwaga guoya. Bwana asifiwe sana. Na ngwĩciria nĩ twanyitanĩra. Alafu njoke ndĩmũririkanie atĩrĩrĩ, hau hena namba 0721237982 nĩ ya Reverend Lecho,
0722 47544, 0720 443464 nĩ ciakwa na paybill number. Na nĩ mũbatie nĩ kũrĩha Safaricom, ti mbeca nyingĩ, nĩ 167 kana ĩrengwo rũciũ 167,607 taikia mbeca tũrĩhe Safaricom. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩroikara na ithuĩ na hingo ciothe tene na tene. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Tareke twĩkĩrĩrwo rwĩmbo gĩcunjĩ kĩho kĩna gĩtarĩrio tũikare thĩ haha tũrũthikĩrĩrie twarĩkia tũthiĩ.
mono